Mangavana makĩambĩrĩria kĩgomano kĩao gĩa thikũ 2 nĩrĩo mbunge ya Senate ĩrathiaga na mbere na gũthikĩrĩria ona gũtuithania cira wa kũhagũrwo kwa ngavana wa Meru Kawira Mwangaza. Makĩgathĩrĩria itua rĩa Senate rĩa kũhonokia Kawira, mangavana maugĩte nĩ ihinda nayo mbunge ya bũrũri ĩthũrime watho ũrĩa ũtwarĩtwo mbunge-inĩ ĩyo ũkoniĩ mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩguo kũhagũra mũtongoria kuma wabici-inĩ ya mũingĩ. So we are appealing to the Senate and to the National Assembly to finalize with those bills so that it is very clear on the procedure and that which constitutes violations that warrant for removal from office for a governor. Governor Kawira was impeached even before she set the structures of her government. So what is it that a governor would have committed before she has actually even formed a cabinet for her to be impeached? We shouldn't be impeaching each other because we don't like each other or because we had a rough battle in the elections. And this is why it's important to set an objective criteria. Oho no marĩrĩirie ciĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre kũrĩa maugĩte thirikari cia kaunti na thirikari nene nĩ ibatiĩ kunanĩra njũng'wa na kũmenya ũrĩa makũhonokia akenya arĩa mahatĩrĩirio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa indo. Ũndũ ũyũ marauga no ũhutĩtie ũkinyanĩria wa motungata kũrĩ mũingĩ. We'll work together with national government to try and see what it is that we need to do because the cost of the question of the question of the cost of living for ordinary Kenyans is a question for all of us. Come to our attention that the Social Health Insurance Act will favor the private sector facilities at the expense of the public institutions. We therefore appeal that these issues are corrected forthwith with the regulations that are currently being developed. Kĩgomano gĩkĩ gĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Narok gũthũrima mĩhang'o ya ũkũria wa matũũra mwaka-inĩ ũmwe kuma thirikari ya Kenya Kwanza yaiyũkia wathani. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.